kuhota guthoma kioneki giaku karathi baba njuge congratulations thengio ni tondu wa gutwita igongona ihoreru guku gutire na maundu maingi DJ Jakes ona ndigutinda ngeina ngukora andu mahoreire igongona ithaka uu no ayo gutinda ukimathenia na maundu maingi na riu guku tutingiuga wapi nduru ni uraigua nginya macini citu haria citangikiria mugambo no atucetera pace ya iguru muno. You can be mocked. No gwenda gukwira some of us we are learning from you. Na turathoma nawe na gutari na uru wa ngoro na itari na uiru. No gwira once again congratulations. Ni huthaga Bishop Jane wa King'ori. Hindi urarora thutha ukona hena arata marakwira twe thutha waku kana itiguo na wina rwimbo rwega ni tukwiranaga haha na Regina na mundu gwitwo sa quality ya video ya rwimbo ru iguru muno ni uratindirire ni uramenyaga hena dina mbere ni uratindagirira muno ni uratindirire rwimbo ru ona icio ingi utindagirire atia o uguo na ukamakare we sorted uri gutuona gukumenya maundu maku meke Direda itanaruta ona ino ni dikaire wega no hari bairi andu no ginya ngiongerere kindu as a Christian and ndagukira na murata by the way uga marendia witu aithu gaka ni gakwanyu ni neighbor ukahaha rendia sorry ni gugwita ona utarikitie kumeria no itirwo dina guko no ngiaria no ri urahura selfie wewe ugo ti buru utingihurira ruhi ni gukiria saimo na dakiraga. Thank you. Ndakurehera your neighbor kuria thubukia na njoi ni murata waku na ni murata waku tondu ni ndakuonithanirie nake gwiraga rata akwa ndikoragwo na thina nao na ni murathime ni Ngai etagwo Lydia akoragwo kuria USA na ni neighbor ya Ngaruiya gicagi kuria thubukia ndamwira o hari uri ngukugira tigirire ni woka igongona ria Ngaruiya o ndagike mutundu kireke ndimuhe ageithanie itiguo i. Thank you. Tugeithanie uguo na ni ndakena njitagwo Lydia na ndacokia ngatho tondu Ngaruiya na kuma ndoka dini ni te thiko nyingi na rire ndironire flyer ndiramenya no nguka ni tondu last month thimu-ini nitwagwitire uke mathiko ma my dad kuria Subukia na ni wokire ona tutacemanitie uga Ngai akurathime na ugacire na urekwo ture ni ugutura tondu we wa Ngai we murathime. Thank you so much. We fange haria nigetha. Thank you. Ciarendia ni urona oro riu ega badi no ndikoragwo na maundu maingi Ngaruiya ukamenyaga ona ni ngutite tondu haria ndamugira nigetha ndimurehe haha na ni ukamenyaga ndire muthuri oro uguo ndamugira haha nigetha ndimureha na still ndina my senior muthuri tutite muno witagwo Reverend Sir James nake ni ngwenda oke haha mutike muhurire ruhi rwega hurirai Sir James ruhi rwega Saimo hurira Sir James ruhi rwega karibu sana Mr. Gitau etagwo Tash. Wow, mutimuhurire ruhi rwega onake. Thank you so much. Thank you Gitau, karibu sana.
I think Ngaruiya no ũgĩikarie gĩtaũ haha nĩgetha arĩa ithe witũ acio ĩno ndikwenda ũikare metha ĩyo ĩ rĩndia mũno nguonia ũrĩa Amerika gũthiagwo tondũ ningĩ ũngiuma gũthiĩ Amerika Ngaruiya angĩtũgia rĩu ningĩ ndakũheria Amerika ndakũrehe Amerika gĩikare haha na gĩtaũ ahota gũtwara kuo. Thank you so much Sir James, nĩ ngwendete mũno na ngagũtĩa. Karibu sana. Thank you. Nĩngũhoya tũhũrĩre Karango wa Mũraya rũhĩ rwega. Ndigwĩciria andũ nĩ manjigua. Let's appreciate Karango wa Mũraya. Asante sana. Asante, ninaitwa Reverend Sir na ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa gũka kuona how these dinners are done. Amwe aitũ tũtiũĩ gwĩka dinner, twĩna Regina twĩgũthiĩ Ndumberi tugakururia andũ othe na nĩ tũgũthiĩ rĩngĩ Ndumberi. But this is another level, as Karango have said, and we are happy for you Ngaruiya. Ngaruiya na nĩ njũĩ wa Daisy nĩ arĩũka haha Ben otoguo aria mauma haha mauga he maũndũ maingĩ tũthomaga kũrĩ we na no korwo hihi ndũĩ na gũtikae mũndũ gũgũtũma wĩhũthio na hanini. He maũndũ tũthomaga kuma kũrĩ we tondũ he handũ thiaga tũkarigwo ũkinyirie atĩa. Ithuĩ tũrageria gwetha njĩra ya gũkinya hau ũrĩ na rĩngĩ ona tũgũthiĩte nawe handũ tũgakuona o hau mbere nĩ ho ikaire na mũikarĩte na nene ũrĩa ũthire tũtiũĩ. Twageria gũkinya o he mũini twĩrĩga gũthiĩ nake handũ akĩnyitwo mbaru-inĩ ciake na nĩ aikarire ta thikũ igĩrĩ atekũhuhia wega. But how Ngaruiya makes it, let me tell you, this guy has a different grace. A different grace. Mũngĩahũra rũhĩ na tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai ndikwenda kuma haha Lois scheme mwĩna ani itaugĩte some wise nuggets of wisdom. Ngai akĩũmba indo iria ciothe ombire, in the list ya indo iria ciombirwo mũthikabu nĩ ombire riũa na akĩũmba mweri na riũa na mweri njata, riũa na njata, mweri na njata agĩciatha ciakanage ũtukũ naguo mweri wakanage riũa rĩakanage mũthenya. No arĩa moĩ science riũa rĩmũrĩkagĩra mweri na kũrĩa thutha naguo mweri ũkamũrĩkĩra njata. Ugai na indo icio in the history they have never competed to shine. They have never competed to shine. Riũa rĩarĩkia wĩra inanyongoa rĩkehitha harĩa kando no rĩkamenya rĩna kohoti kangĩ bado ga kũmũrĩkĩra mweri nĩguo mweri naguo ũmũrĩkĩre njata ituhe enough light. They never compete. Na ũngĩkanona nduma ugai tondũ nĩ kũgĩaga nduma ndũrona mweri na ndũrona njata ũtukũ tondũ kwĩna matu ti kuga they are not existing. They are there. No harĩa nĩ ihinda rĩa gũkunĩkwo tondũ kwĩna matu no rũciũ matu mehera nĩ igashine tondũ o kĩndũ nĩ kĩrĩ ihinda rĩa gũshine without competition. Tell your neighbor for me, they do not compete. Tareke rĩu ngwĩre ka mũico biũ karĩa harĩa ngũkaga tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa njata tondũ nĩyo yakwa list-inĩ ya mũico, because this young man called Ngaruiya Jr., to me he is a star. He is created to shine. Ngaruiya, there is nothing, not me, not people, not the devil, not darkness, not stress can stop you from shining. Itu no rĩhĩtũka ihinda rĩarĩo rĩa kũhĩtũka na rĩgũkunĩke na woneke to tariho. No itu tondũ nĩ gũthiĩ rĩthiaga rĩehera riũa no rĩrĩmũrĩkĩra mweri naguo mweri ũmũrĩkĩre. Can I choke you?
Njata nĩ kanyamũ konekaga ge kũraihu mũno. Nĩguo ũrĩ wona njata ikomanĩire atĩ ĩno ĩhumbĩrĩte ĩrĩa ĩngĩ. They shine even when they are so far from the earth and you can count them. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ space in this earth. Tell your neighbor we have enough space. Shine at your time. Shine at your level. Whatever you do, shine at your... Niĩ ũngĩnengera microphone ĩno nyinithie kĩgoco na ndanainithia ndingĩinithia ũrĩa Ngaruiya ainaga. Tondũ he is a unique star supposed to shine at its own time. Ugai ndananeo microphone ĩno ndeithia arwaru na ndeithia andũ me thibitarĩ, no ndingĩhota gwĩka ũrĩa Karangũ wa Mũraya aneka, because he is a unique star shining on his level at his own time. Ugai namongera ugai mwanake ũrĩa wĩ harĩa mũmũmũrĩke na microphone camera, that young man called DJ Jakes, he is a star thĩinĩ wa macini ĩyo ya comics. Ũngĩra mũbĩa Paul athiĩ hau agathake music ĩyo tũtingĩina onaki, tondũ that is a star shining at its own time and level. The last thing let me say, and I repeat, nobody, nothing, no one can stop you from shining. Just position yourself. Omulekwa nike? Ogaye, omulekwa nike? Omulekwa ni otheri, na Ngaruiya tukire ukumulikia otheri, you will shine now and tomorrow. Na tondu enda gite gia thubukia. Go and shine. Onacio maikareire rikamari ao. There are stars that are shining at their own and their own level. Told you